Amjambo tena. Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria aini na athaki a mathako ma ngerekano nĩguo mahote gwĩtiria moritũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩanĩrĩirie atĩ thirikari yake nĩigĩte keheri kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100. Some other platforms from artists. Muthenya wa ira, Minista wa mathako na ũndũire Amina Mohamed nĩaranĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩrwo nĩ ministry yake harĩ gũkinyanĩria mũbango ũcio. The department will engage visual artists to develop visual works such as paintings, drawings, photography, crafts including beadwork, cartoons, printmaking, ceramics, and comedians to reinforce messages of COVID-19 and advocate SARS-2 safe behavior among Kenyans. Ona kũrĩ ũguo, atongoria a kĩama gĩa kũrũmbũiya aini, rũhonge rwa kũmũrĩka ihoto cia aini, o ũndũ ũmwe na ngwatanĩro ya athondeki a nyĩmbo, rĩu nĩmonanĩtie kwaga kũiganĩra na mũtaratara ũcio, kuona ministry ya mathako ndianĩrĩire matanya o mothe ma gũkuruhania ikundi ciao harĩ gũkinyanĩria mũbango ũcio. We CMOs humbly request the CS Cabinet Secretary Ministry of Sport, Culture and Heritage, Ambassador Amina Mohamed, to consider CMOs to be part of the institution to implement the President's good intended gesture. We have not rejected it. We have said we need to be involved in the distribution and in implementing the 100 million stimulus. So our plea is to be part of it, not actually to reject what the minister. Ona gũtuĩka nĩ macokeirie ngatho mũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩu, atongoria aya maugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩaga kwaga gũkinyĩra andũ othe arĩa mabatie kũgunĩka, ona kwaga njĩra nginyanĩru ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ. The reason why we are telling the government to work with the CMOs, it's because even the government may not have that data. We have the data. Now, when they left us out, it's a way that we are not sure on how they are going to reach out to those musicians and actors in Kenya. And that's why all we are saying as CMOs, that for this thing to be done in the best way, for this thing so that at least every musician and every actor may get their rightful share, then the best way to use is the CMOs. If they're not a part of an association, it becomes very hard for them to receive this package because they are undocumented and they are not part of that data. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augire atĩ kĩgĩna kĩu gĩthukĩirwo aini, o ũndũ ũmwe na athaki a mathako ma ngerekano, kuona aingĩ ao nĩmahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene thutha wa thirikari gwĩkĩrĩra mũkana gũtabanio gwa ciũngano ciothe nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya coronavirus. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.